As the national government, we are determined to oversee a smooth transition of leadership and swearing in of all elected county leaders. Ino ni miario ya Minister wa utaburukia wa Mahinya Mwangi wa Kĩũnjũri muthenya wa ira akirekereria mutaratara wa kwĩhĩtithia magavana erũ kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Miario ino ni tumurite ndũgamano gatagati ka Minister Kĩũnjũri na kanjũ ya magavana rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Josephat Nanok. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, kanjũ ĩyo yugĩte thirikari cia kaunti nĩ thirikari kĩũmbe na citingĩathwo nĩ minister ũrĩa cigũtwarithia mĩtaratara ya kwĩhĩtithia magavana aya. Oho Nanok ũrĩa ũrathurirwo ikereka rĩa kerĩ ta gavana wa Turkana nĩokĩrĩire Minister Kĩũnjũri kumana na mĩario yake atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũthuthuria amwe a magavana arĩa marahotirwo nĩ ũndũ wa ungumania, akiuga ũcio nĩ wĩra wa kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania bũrũri-inĩ EACC. Mwena-inĩ wayo kamĩtĩ ya EACC kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wake Halaki Wako nĩ ĩkĩrĩte hinya mĩario ya Kĩũnjũri ĩkiuga magavana arĩa marahagũrirwo na nĩ maragũmĩirwo nĩ macira ma ungumania no magũthiĩ na mbere na gũthuthurio. We are not letting anybody off the hook on the account that he or she has been voted out of office, because any problem or any crime and allegation that may have been leveled against an individual will be carried through the due process of law. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa EACC Eliud Wabukala nĩoigĩte atĩ magavana erũ nĩ marabatara gwĩkĩra kĩrore watho wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku hĩndĩ ya kwĩhĩtithio. The Commission has deployed its officers to facilitate and witness the signing of the leadership and integrity codes by state officers at the time of taking office. O maya magĩthiaga na mbere meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio kwa magavana aya no mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a kaunti-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.